Riu Mutonyi ni agiuka na ni twacokereria ni ikerekaria mwisho ria tafarira ya Kiratha nigetha tukorwo tugikira ndurumo na njitagwo Ngeshwa Kariuki Nyandarua ni kuo gwitu na ni county njega muno kuria mwena wa Njororoko umitie uguo uthiete mwena wa Ol Kalou ugathie uguo kaigira Kangui na kuo guothe ni gwitu na ni andu a nguvu muno andu a Nyandarua waregana no horo cio ndekira mukonde na kai uterega guthi Nyandarua no nguthi hari hathethere no nguthi hathethere eni tukimangeithirie wakinya kuu hau haku murungaro ri hau nyina me oguo darasa igiriri ndio cio memo gere no gere uguthio kwanyu ni kwega gwitu kwagirite Ngesha ni kwega muno Ngesha ni kwega muno ni kwa uma ni kwa doima tugacokia ngatho riu muthi ri ndirenda kwira andu muno muno nitukwenda kwamukira thimu na nitukwamukira thimu ciegemainie na ciuria ciothe twanakorwo tukiuria na kindu giothe angikorwo mwiroreri ndoi na hihi mwiroreri ungikorwo ni urenda kumenya kindu no wambie kuhura thimu muthi tugwika freestyle urie ciuria o tugithiaga na guthoma o kidogo kidogo nigetha Mutonyi nake akorwo agituhigia hura thimu urie kiuria na ni kiuria gikurigite nigetha Mutonyi agucokerie kia ugikuyu na unduire witu hata kujuria githungu reke ngurie kwi ndagitari urauga atumia maitikirio kuruithio hau ni hega riu ni ote urambia riu ndikuga rauga ni hega nikuria ndirenda gukuria kiuria ndukiambe unyitire ni uraruga mbere ya drama Mutonyi amba unyite drama kana umikarire araugire atumia maruithio na ni mugiko ena ritwa ria Kamauria mwisho tene airetu ni magimarithagio ndakwirire tukiaria ati mugikuyu mwairetu kana mwana wa kairetu wa Agikuyu wandugira inya ndorajara itanaganda ya mbere kwimenya kuigua ukona kana karerwo akaigua gikombe giciko giki ti giciko ngwendaga munduri na ni munduri ni uriku munduri ni muiko ni ritwa ria Githweri ni Gikuyu ni munduri munduri ndui no nginya ngikimere nigetha makimenye mamenye ati munduri ni muiko ni ritwa ria Githweri munduri ni ritwa ria Gikuyu uri huthikaga gukima irio cia Mugikuyu ti ngima thiete koguo ri iyo ni ndugira mbere kuigua ya keri kwimenya gwathika ya gatatu gwathika sababu gwathika athika ndu waki tondu atigire erwo ni aiguire erwo riu tondu ndathie ri tondu hata gutukirirwo ri ucine ciana ni nguka ugicine ciana ni nguka kana miringiti ino njari yurirwo akireka yiki atia yurirwo to ni akiguire ni iguire koguo ri no angikore akire na etikire gwika oguo ri niguo gwika gutako ki kuigua wathika koguo aba aigua acoka athika acoke athiko kugi athika acoke emenye haha ni hweragwo ni kairetu haha ni hweragwo ni kana haria hindu gekwiragwo ka mbere kauma kana na kana gatimenyekaga kahe kana kairetu no gakiria miaka 9 guthi 10 akabirio katia kwimenya akamenya kwi maundu mokaga kwi maundu matokaga mokaga rina na mokaga rina kugira biria we katia kwimenya amenya kuma hau hangiri kuma miaka 13 kuma 15 hau oguo ri ni kugimara kwari kugimara kwama kwa kuruithio ndakinyite no ni agimara ukakuruithio Mutonyi wenda njoka kuruithio kuruithio ri Gikuyu kiugaga ni kuma gikiro giki uthie gikiro kiria kingi no ahaicio ngathi ni maruithagio ni mekaga uguo kuruithio ni macokire gutigira ha macokire gutikira kuma hindi ya muthungu oka akiona ucio ni wana muthungu ayuka na maundu maria okire namo nigetha agayanie wari undu wa kugayania na nigetha riri wangicio gicoka uria na uria moe unduire witu na magwikira uhoro uyu mukonde ati kuma mwaka wa 1928 niguo kwambiriirwo kuinwo rwimbo rwitagwo muthirigu ni wa ndu ucio muthirigu
na muthirigo wari wa gwika atia wa kuregana niguo muthungu augire nigiagia irua ria airetu rithire na wari angi makiuga ritiguthira gwe kanitha rurite nyendete gwitagwo wa idi witagwo idi tondu ni kari kamwe nga karegani idi ni kuga atia ni independence eguo ndironi andu aya mararegania na ithurano-ini marathire mundu ki mundu gwake ki mundu arugamire mundu nga arabagire ni mundu kiumbe ti mundu kiumbe ithuĩ twĩ ciumbe no ni mundu umwe nga karaugire ni nderugama ndi nga koguo ri ni maugire matikwenda gwika atia na makiuga matigũtheca irore cia uregani wa cia kuregana na uhoro uriku ucio koguo maugire matigũtheca irore na makiambiria kuina rwimbo rwetagwo muthirigo ni woregani muthirigo ni woregani riu ri mareganaga na muthungu to ni arugamia irua ria iritu mauga megwika atia mauga megũikara me gikuyu no mekuruithia ni undu wa unduire wao riu reke ngikurie kiuria kingi tondu riu ni wagiuka ni wakindwara unduire kuringana nawe ni wega nie kuringana ni ndauga atiriri mundu he bunda yake haria mahiga-ini ri asana tondu andu ni mathomire mutonyi ri andu ni mathomire nengwitikira andu ni mathomire no riri ona thoma ri aria ingi wange cingĩenda gukwira mathomete haha miromo koguo ngoro no unduire-ini ngoro ire unduire ona mwana etwo Brian netwo riria ringi ena ringi retwo no reke ngurie mutonyi tondu auga andu mohe bunda haria mekwenda ri we ukaga na nguo tondu ici nicio mwekiraga tene ri wikiraga nguo ukiuma haha niki ugacokie ciaku ndigetha riri njikire nguo ndi haha nigetha mundu eke atia tunjaragia uria kuri na njikiraga uria ngiriye kurehe andu tucigerie gucokia rwo angikorwo we ndungithi na nguo ici ri mundu ndakitige kuruithia muiritu ndureke gucokerie tathie uroka hau ha nyunjure nyunjure ndira gwera hau ha nyunjure hau murigainie wona gwithio ngurario mekirite nguo ihana atia ni ngurario na tondu no ngurario ri aikorwo niguo wega ri tutigeikaragia uguo gwikara tuguikara turuga atiriri maundu tuge maundu maria reke tuge atiriri maundu mamwe ni mihitukirwo ni mahinda kwa maundu mahituka ni mahinda no riri ni ugatiga gwitwo Wangeci wa Kariuki ndigatiga gwitwo koguo ri wi Wangeci wa Kariuki ri ona ungitwo witwo Miriani kana witwo no mwito no rekie nau ni Wangeci wa Kariuki na riri andu akwa moraga niki ni kwaga umenyo kirika niguo kiroiga niguo andu akwa moraga ni kwaga umenyo soso wanyu ri etagwo atia we utuitwo u augaga atia endete atia aniko igua gitwo ki mundu retwo wa Karura na ni ngauga atiriri ucio umenyo ri ni ututeithagia tondu ko ti umenyo twi naguo ri ko ndu areheirwo nguo icio ni muthungu ugekira ri ndungikiraga ungikiraga ici Wangeci ni kwenda kwira ati mugikuyu eheririo thingira ni muthungu neheririo na njira ya wara egungo muno ndio katari ni na riu tondu abotige no iguire muthungu agiikarira njung'wa kwao akiariririo horo wa guku bunge ya kwao maracira ki marugamie maundu makwa marĩrio horo waku na riu ri reke njurie mutonyi tondu ti thungu iraruithio ni ciana citu airitu mararuithio ri maundu makahanika ugakora na guku airitu mararuithio mundu agithi kuheo mwana ena mathina mundu ena mathina maingi muno mararuithio ki kurua ni irio kurua ti irio no ngwenda kwira atiriri ndakwira ruri rwa mugikuyu nikio akoragwo tukia nyukwa ona reke Wangeci tukia nyukwa abotige tukia nyukwa tukia thoguo no rĩu tukia nyukwa na ngikorwo nawe uragitukia unduire ri ndugithio Nairobi ingegethie ndugitige na thungu ona ngithiaga uthiaga magongona ni thiaga na magongona ona ni ukora ta he ndari ku muthenya wa museum ni ndari na nguo ciakwa njikiritio okorwo uguo niguo murenda ri tutirathura unduire witu no tutigwitikira airitu marue we ni kurega kurega no mani atiriri ndakwira urarega thakame mwarimu mutheni wa nguithie urarega thakame iki umuthi undakaritie ni erakara
Ukorakara ucako yake atia airetu matikurua reke tuhurirwo thimu tuone no ikorwo we niwe urenda gukiruithia airetu na kuri andu matarenda tinie ni ndirenda uregane na uhoro ucio tondu agi urenda ndegane naguo we na ndiende mugikuyu ndingegarura ritwa riu ri tondu ni twaremanwo na mutonyire no nyende ukorwo gituhurira thimu utuhurire kuhitukira namba iyo imaguru-ini maku na ndiraigua kwina thimu hello Magesi yo we mwega ni kwega muno Sami ni horama uci agagithitwo Sami asante kuma o hamwe na Naikuru no ni ngwiraga muthenya wa thathi muthenya wa undugire gitindi ndawitwo guria ndawitwo gituke wa ndegwa nega na ndi mugoi wa mbari ya Maina no riu ahoguo ha mugoi ri ni ngwendaga kuria mutonyi kiuria ndimwire kuringana na unduire witũ mbarĩ mbarĩ atuanagwo kuringana na gĩka gitũ tondũ niĩ ngeretie gwetha kĩrĩra twarĩ mbarĩ yao ndathiĩ kũrĩa baba acio nĩo morire tene twa matiũĩ na nĩ niĩ ndĩrathiĩ kũmera atĩ ndĩ mũmbũi nĩ ũndũ wa investigation yakwa ĩrĩa njĩkĩte rĩu ngũragia mũtonyi aya njigua makiuga atĩ nĩ mũmbũi ya mbarĩ ya Ndarigo ndari mundu amenyaga mbari yake atia tondu niĩ gwitũ ngeretie kumenya nĩ tũkwĩrwo thank you reke tuoe thimu ingĩ hello good morning Magesi Jomo ndia how are you this morning we are very fine uhoro wa rucini Timuru ngetheria mutonyi agaithĩkĩte akanoga ũyũ na Magesi utige kuhiũkĩrwo ona ndauga mũtũtuithanie cira ũyũ ndige gũkĩhiũkĩrwo ndugi atĩrĩrĩ Magesi nigetha njoke njurie mutonyi ciuria ningumuria ciuria igiri Magesi tungicoka mandĩko-inĩ ri Jesu aciarwo aruire na thikũ 8 na nĩ mwanake tondu arĩ wa mũhĩrĩga wa Daudi nĩha Maria nĩha Jesu thikũrĩria koguo na Jesu nĩ arĩ na mũhĩrĩga wao na arĩ wa mbarĩ ya ĩyo ya Daudi gũtibaucira tũgĩtĩtĩrithia nĩguo njugi atĩrĩrĩ Magesi ithuĩ tũrĩ ahonoku nĩguo na tũrĩ akristiano no tũrĩ agĩkũyũ akristiano we katiriri we cokia kiuria gia kurua nigetha tuthie na mbere ndĩrauga maũndũ macio macokio tondũ kwaria oguo wauga rĩ maũndũ mathiĩte macenjetie tene Magesi andũ mandĩkaga marũa githĩ tiguo makauga ngwendete ta kĩrĩa cia mũthanga mandĩkaga marũa no rĩu gũtirĩ ũhoro wa marũa nĩ mathirire na tũtingĩcoka hau twĩna thimũ twĩna email twĩna maũndũ marĩa mangĩ koguo niĩ njuge atĩrĩ ũndũ ona korwo nĩ wahĩtũkire rĩ ndikuona harĩ bata mũno wa gũcoka na kuo tondũ nĩ wahĩtũkire tuthiĩte na mbere gĩra cai hamba nduthi ũke ũnyue cai gũkũ sawa njoke njũrie mũtonyi atĩrĩ na njokerie kĩũria gĩkĩ Wairingi ndamũririe atĩrĩ ndaigua cucu akiuga atĩ manyitanire Wairingi na Wairiũrũra na hau ndanjĩrire acoke anjĩre atĩrĩrĩ andũ nĩ maringaga thenge ciaringagwo nĩkĩ mũtikigĩe na mũthenya mwega na Magesi mahe na kaũndũ ndĩrenda twarie mamwe mĩtambo-inĩ ma njethama nĩngũgwetha na kaũndũ ndĩrenda ũnjethe matwarie nĩngũgwetha thank you na ũngĩthirie mũtonyi mwĩre atĩrĩrĩ ke tutwarane na mahinda ona harĩa hakĩrĩ ho ona ndĩrauga nĩ athia gũthe ndarama na ate thimũ reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere reke tuoe thimũ ingĩ hello Wambui gĩthũngũri kũhana atĩa kairĩtu gaitũ gĩthũngũri gũtirĩ ũru ũyũ mũtonyi ndũkĩmũgeithie oi Wambui nĩ ũranjigua thimũ ĩyo nĩ ĩratinũka nĩ ndĩrakũigua rĩu wega mwarimũ tani anjĩre atĩrĩrĩ korwo ici nĩ mwarĩ aruithie mwana wake rĩ acoke akagĩa wake thutha-inĩ rĩ nĩguo rĩu tondũ mwana wĩna njigua rĩa kane rĩ ndacio magiaga ciana mũciĩ nĩguo tũthiĩ tũthiaga thibitarĩ ũngĩcoka thĩna wa kwambĩrĩria ningĩ ũkanjĩrĩria nakũ nĩguo no nyende mwarimũ anjĩre kana kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa airĩtu aitũ mangĩkorwo magĩkenerera na thiĩ ũguo atũmũkomie iboko haha akĩraigua rĩu nĩ ngatho mũno Wambui tindia thayũ thank you mũno ndiĩ kaha kĩrĩ na thimũ ingĩ tũthiĩ na mbere hello
Yeah. Uhoro waku? Moro. Turaria na ukuma mwena uriku? Ndithaga nae. Ehe. Nyitagwo Waruwe. Waruwe we mwega? Ni mwega muno. Aria na mwarimu urenda kumuria kiuria kiriko umuthi? Enda kuria tirere. Riu tondu mutonyi ni aratwira uhoro wa kiria wa igwari. Horia TV yaku tutingeiguana turaigua maita meri. Okay. Ndĩroria rĩrĩ. Tondũ mutonyi nĩ arakiuga ũhoro wa ũndũire rĩ. Ũndũire nĩ ũkĩrĩ mwega. But ona tũngĩkĩrora kĩrĩkanĩro rĩ. Tuonaga arũme no magĩrĩirwo nĩ kũrua tondũ no kuona ũkĩrora ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim. Nĩguo. Na wakĩrirwo akĩrithia ciana ciothe. Nĩguo. There is no twerwo ũhoro wa atumia kũrua. Nĩguo. Koguo niĩ ngwĩciria ũndũire rĩ. Tũgũkorwo tũgĩcoka ningĩ na thutha mũno. Kabisa. So reke ũndũ ũcio wĩkwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrenda. Hihi no njugire wĩkwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩrira. No ndũkae gũtuĩka atĩ no kinya kũhane guo. Nĩguo. Thengio mũno Waruwe ndũgĩtindie thayũ. O ũndũ ũmwe na inya. Nĩguo. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na twakorwo twambe tũhinge nayo ya Waruwe na niĩ ngũtĩtĩrithia na Waruwe nĩ tũgwĩtĩkĩranĩtie nginya haha ha mũico auga mũndũ ũrenda. Niĩ ndĩrauga mũndũ ũngĩka ũguo anyitwo nĩ thirikari no ĩrwo ikinya o ta ũrĩa thirikari ĩthiaga na gũkũ na Narok ĩgathiĩ nakũ kwa Maathai ĩgathiĩ nakũ ĩkanyita andũ arĩa mareka ciĩko icio. In fact magĩrĩire kwambia kũnyitwo thaa ici andũ arĩa nginya megwĩciria tiga gwĩciria gwĩka ũguo. Na twĩna Mutonyi. Uri haha? Ndi haha? Ndakwĩra ukiuma haha rĩ. Ukonjetereirwo. Ukorwo wetereirwo. Ndĩretigira. Kũrĩ ciũria worio. Gwĩ kũrĩ ndorio. Ambĩrĩria na Mbarĩ. Na Mbarĩ. Kiugo kĩa Mbarĩ rĩ. Mbarĩ ĩtuĩkaga kĩndũ kĩa mbere ĩkoragwo kĩ mwana wa mũciĩ nĩ mwana wa nyina na ithe. Wa kerĩ agakorwo mwana wa nyũmba yao. Nyũmba. Koguo tũkaria ũhoro wa nyũmba tũrauga niĩ na aria maitũ na kĩ nĩyo nyũmba. Nona nyũmba yaneneha yakĩra hau rĩ ĩgatuĩka mũhĩrĩga. Nĩguo. Atĩ uga Mbarĩ etanagio na andũ. Mbarĩ twambĩrĩria kuma harĩa niĩ nawe mũthuri na mũtumia tũgacoka tũgakorwo twĩna ciana. Tuma hau twakĩra tũgakorwo twĩna na ariũ a maitũ. Nyũmba ya hĩndĩ ĩyo tuma na gĩthaku gĩgĩtwo gĩthaku kĩa Wanjikũ, gĩthaku kĩa Wangeci, gĩthaku kĩa ũrĩa gĩgwĩtwo. Kuma hau rĩ kuma gĩthaku rĩ tũgakorwo twĩna andũ a nyũmba yao. Nĩguo. Andũ a nyũmba yao mahĩtũka hau ũguo rĩ hakorwo andũ a mũhĩrĩga. Nĩguo. Mũhĩrĩga ũcio rĩ wakĩra mũhĩrĩga rĩ ĩgatuĩka nĩ Mbarĩ. Mbarĩ to nĩ araihĩrĩria no arĩkũ? No acio. No acio. Koguo mũndũ ambia menye nĩ wa Mbarĩ ĩrĩkũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ andũ nĩ marerorera mũno na njĩra nene mũno na tũcokagie ngatho nĩ ũndũ wa andũ kwĩrorera. Akĩrĩ guo ngatho. Liz Wanyoike nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa NIBS. Anyandĩkĩra auga Ngai tera Mutonyi airĩtu matiagĩrĩirwo nĩ kũruithio ona ndagĩka ona ĩmwe. Aya Liz ndaigua. Nĩ wanyita ũhoro ũcio. Ndawũnyita. Wambũi kuma na gũkũ kĩrĩa auga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ndwagĩrĩirwo na hanini. Ndwagĩrĩirwo. Na andũ aingĩ mũno nĩ maregana na ũhoro ũcio. Na nĩ twaregana na ũhoro ũcio. Na nĩ ndaregana na ũhoro ũcio. Nĩwe waregana naguo. Ona Liz nĩ aregana. No twende kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ya tene tondũ ũkaga gũgĩtũhĩgia na gũtũmenyithia maũndũ ma na tene. Nĩkĩ gĩa warĩ na bata ũrĩkũ wa kũruithia? Warĩ wa bata wa kuoneka atĩrĩrĩ nĩ wauma gĩkĩro gĩkĩ njoke hau ũguo Madam Liz atĩ nĩona nĩekĩraga mũndũ kĩ thũmbĩ nĩguo nĩgetha menye nĩ uma kĩ gĩkĩro gĩkĩ. Nĩ ũrona mũndũ umĩte Wangeci gwĩtĩtwo cukuru Madam Liz nĩoria aumĩte kĩrathi gĩa gatatũ agathiĩ kĩrathi gĩa kana agekĩrwo thũmbĩ.
uga nä å rona kuma natharä gä thikä rathi gä mbere reke kwä re atä rä rä reke tå tige kå thå mbä reke tuge tondå nä gå tå hä gia no tå tikarua tå tirarua na gå tirä mwana å rarua twenda kå menya maruithanagia nä kä nä getha rä rä akä rwo nä uma kä rå gä kä kä a ana å yå nä akä rathi kä ngä nä arå gio kä hatiarä å ndå å ngä å ngä na nä njogire atä rä rä kona å ririkane tå kä igua harä å guo rä ndå gä ra ya gwä ka atä kå gimara kwä menya na kå gimara nä getha erwo kuma haha rä å rä onaga maå ndå mahana å no å noguo na wona maå ndå maya rä må ndå ndekaga atä ndamoragä ra na nä å gå thiä å guo wangacithi gwä ra å guo nä athiä akä rwo atä rä rä na wakinyia mä aka ä no rä nä å rä korwo nä å kagä a kana niguo na kana karä ra rä ndå kana rä rä gwä ka atä nä gå thuthå rwo kaga atä gathuthagä rwo akaheo å mä rä ru kana karä ra ndå kaneke atä tondå kana karä ra onake okorwo arä o kana koguo mataro maya nä mwabatara kwä rwo na nä ko tå rauga atä ona å må thä å yå rä nä kå rä kå raruo nä anake ihä nä irarua ona irä tu nä maratwarwo makaheo irua rä a å må na nä guo ngwendaga gå kå ria tondå hau noho ngå kä te ngoria atä rä rä må thenya å rä a wä rä ka gå korwo na ihä na gå kå rä kä a må mbi rä ithä ndwarä na irä tu hihi no å korwo å gä thomithia andå atä rä rä handå ha kå ruithia mwana kå må ruithia ta mwanake rä hena kå rua kå ngä kå gå twarwo kä rathi kä ngä kå rua kå u kwa irä tu rä gwa tha ici rä nä kä må koragwo må kä mera nä å må nä ho ndakå ra å må akorwo må må å guo ndakwä ra ati agä mwana acoke ambä rä ri mwana arä ra nake ambä rie kå rä ra no gå teithio å ngä rä no rä u tondå acio nä irä tu marauma 80 na nini må no må koragwo må kä mera kä tondå ti å horo wa kå gä a mwana acio nä anini å rä a mareka nä atä rä rä nä kwä rwo maå ndå marä a me mbere yao o å ndå na gä kä ro kä aguo marä u gå cemania na anake megå cemania na kä megå cemania mä rä yao ĩgå ihana atä koguo nä må koragwo na atumia kwä na atumia mekuo ta rä u harä a marä atumia kä a må mbi matongoretio nä må tumia wa ndathe no gå thä a marathä a tondå mena kä rugo ciana irä raruire mwaka må thiru nä makamakora mweri wa kana maheo kä rugo nä gä tå marĩe na manyue nä getha nake må ciari uge atä rä nä onete å tiganu wa hä ndä ä rä a na hä ndä ä no mä eri ä no igana må rå gamä rä ri må tiri må ciari hä ndä ä yo airä tu aya rä tondå anake nä maheagwo atiri airä tu nä maheagwo atiri airä tu no mena atiri nä getha korwo akä muma thutha o å rä a wonaga kanitha-inä må ndå athiä akä rå gamä rä rwo akä batithio akorwo ena kä må ndå å ragå tira ona må ndå ageka å hiki nä athiä akona må ndå å ramå tira no rä twa rä a gå tira gä kå-inä nä å rire hakä rehwo rä twa rä a må thå ngå rä a gwä ka atä må rå gamä rä ri tau rä tarä haha gä tä-inä gä kä rä twarä nau nä wekä te atä warå koguo ndarä må tiri waku nä å kå rå gamä ra kå rå gamä rä ire nä kå rä kia tå rarä kia ciugo cia må ico må tonyi ciugo cia må ico nä ngå cokerie må thuri å rä a ugire å horo wa wairingi na waithiå rå ra wairingi må thuri we oria kä å ria wairingi nä handå harä a må ndå araringa rå ä na he harä a rå ä rwä tagwo rå ä gä twä harä a rå ä rwä kä te atä a rwambä rä irie gä twä nä harä a rumä te koguo rä no å ringe na ndaraca na no å thiå rå rå ke inyuä mweka å ndå å mwe tondå må kwenda gå thi må rä mo å rä å ngä mwanyitanire wairingi na waithiå rå ra andå erä mendaga gå thiä må rä mo å rä å ngä koguo nä andå maganä rä irwo tondå marä na muoroto å mwe å athiå rå rå ke å yå aringe no aringe no megå kinya naho handå hamwe megå thia handå hamwe nä wairingi na waithiå rå ra gä kå yå arauga atä gä kå yå arauga atä rä rä kanyä rä kainagio nä mwene kanyä rä kainagio nä mwene å rä a å kwenda gå ikara å tå ro nä waũ nä waku no ciana itikaruithio nä ndiuä te no ndä renda maheo kä kå rua ti gå temwo kana gwä kwo å rä a gå temwo na rwenji kana raũ kå gimara nä gatagatä ka må twe å korwo wä kä wä na må ndå å ramenya å rä a areka kå u nä gwä ka atä
nĩ kũrua ona mũndũ aragwa atĩrĩ aria ndeto iria ũruĩire ndeto iria ũĩ nĩguo tondũ warua nĩ weka atĩa nĩ wamenya koguo kũrua rĩu nĩ ndakena tondũ nĩ wacenjia mbaũ ti gũcenjia ndacenjia mbaũ ndauga kũrua nĩ kĩ nĩ cogosity ha gatagatĩ ka mũtwe tondũ nĩ ũkora mũndũ no ti kĩĩga nĩ ũkora ona kĩĩga na kĩĩga ti gũkĩĩga ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ ngĩrĩkia atĩ matume andũ arĩa mararũa anene aitũ mamenye atĩrĩ matume na mamenye gĩtumĩro nĩ gĩtumũkaga nĩguo matume no gĩtumũro nĩ gĩtumũkaga ndũgĩtuithie wega kwanja uga nduithie akĩrĩ wega uga nduithie ningĩ nduithie rĩngĩ gũtuithia ti kũruithia hau nĩ hega irie nĩ irue no irĩtu matikarue no magĩe kĩ magĩe na cogosity magimare kĩongo nĩguo tũtikĩona nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio mwana arĩra nawe ndũkarĩre no icio nĩ kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ emenya no ti thaa ici wa 80 emenya wa 80 nĩ haha wa 80 nĩ haha nĩguo nĩgetha amenye rũgendo kũrĩa tũrorete nĩguo nĩ ngatho mũno mũtonyi na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ rĩkĩratha na tũkoragwo tũgĩkena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na njĩra ndaya mũno nĩ ngatho tũngĩrora thĩinĩ wa Facebook live ũngĩkorwo nĩ tũrakinyia andũ 4,000 marerorera nĩ tũkanyiha mũno Ngai wa muoyo aro mũrathima nĩ thengio nĩ gũtũkũria na njĩra nene tũgakũrania mwathi agoka haha agatũhĩgie agatũhe mwĩhoko ngwĩraga no mwaka ũyũ nĩ wa gũtongana no nginya tũtonge andũ arĩa maugaga tũtingĩhota nĩ merorere mũno ũrĩa Ngai ekaga thai thathaia Ngai thai njĩtagwo Wangeci wa Kariuki